no mujei. Mujei. Na tungeria kuhura. Othia mujei. Kakogeria kuhura gita. Wenda gwika umuthi ndonathie mujei. Yati onge ungenda gwika. Niĩ nyendaga o rwĩmbo ndĩna tũrwĩmbo twa mwandĩka ũndeke nderio nĩ ngiri mũgwanja. Ũrenda kũinĩra kũ? Nyendaga kũinĩra ũthaya kwĩna studio. Ũngĩthiĩ kũrĩa Karaiko ainagĩra. Ngaingĩke na mũno. Ũrenda gũkaina rĩ? Tondũ nĩarathiĩ Rũraya. Tũbange ũthiĩ kũrĩa ũinagĩra na mũhe abotige na mũhe backup. Nĩguo? Tuendelee tusiendelee? Karaiko nĩ ũkũndainĩre kũrĩa ũinagĩra? Nĩetĩkĩra. Nĩtiguo? Rĩu wena Mujei, no nyitire andũ acio Mujei. Rĩu ũgathiĩ rĩu twanjie ndaci. Ũcoke rĩu wathiĩ waruta wega tũkũhũrĩre kameme. DJ Jibura kũhũrĩre. Na no menye nĩ Amago Sport. Nĩ andũ arĩa me harĩa live. Nĩo maraiga ũyũ mtu wa gitaa itwe. Ũyũ mtu wa gitaa itwe. Tondũ rĩu twĩ haha twĩ confused. Koguo we nĩtũkuoya namba yaku Daudi. Na hizo tuwekaga na tugatenda. Hapa kule mama wa school fees. Mama wa school fees amelipwa school fees yake. Sio kijana anaimba vizuri. Si ndio? Ujitera mwanake huyo. Wakinya tugatagĩra heshimiwa. Ona heshimiwa mena maundu maingĩ. Mena miradi mĩingĩ. Mena mathĩna maingĩ. Ona ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ. No tũkanyitĩra harĩa tũngĩhota. Ndiguo. Tũnyitĩrĩre huyo. Oke studio. Nĩmo aikĩra nyĩmbo ciake YouTube nĩmũkona. Nĩmũka-like. Nĩmũona mwetagĩra ndaci. Hau nginya ahũre rwĩmbo na ihenya nĩgetha tũgĩũka Mlima Fest. Mweri 30 AFK Grounds. Ũgoka Karaiko akĩingĩra ũgakorwo hau ũkĩhũra ngita. Mweri 30 August tũgakorwo shuka kidogo. Hatuwezi kidogo. Hatũthiana gwathĩka. Kwa gwathĩka gwake nĩkauma mũteithia. Ona twathiĩ wega. Aimbe moja. Utashikanisha ni ukuhura etatu ta Mlima Maestro. Ona nĩ wabati gũka Mlima Fest. Mlima Maestro ndararĩhia goro mũno.